Nĩ ngatho James Gatimu nĩ ũndũ wa riboti yo. Nao ambunge kuma icigo cia ũmbunge cia Limuru na Kiambaa mahũthĩrĩte kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF kũhũra njeki mathomo kũrĩa Limuru arutwo mahetwo basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 70 nĩguo arutwo macoke thukuru matekũingatwo. Nakuo Kiambaa ayuthi 1,000 makarĩhĩrwo gũthoma kothi cia moko na ũtereba nĩguo mahote gũkorwo magĩetha mawĩra. Mihang'o nĩcokereirie matũra-inĩ ambunge na wabici ciao cia gũbanga kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF makĩgomithania mũingĩ nĩguo gũtarĩria ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka gũteithia mũingĩ. Na nĩ tũrĩ na mbeca ingĩ tũkũhe grade 10 tondũ maũndũ mao matirĩ marahĩa biũ tondũ nĩ hĩndĩ amwe marakinya thukuru. Thĩinĩ wa basarĩ itũ yothe nĩ bilioni hakuhĩ 76 na bata witũ mũno nĩ gũteithia andũ arĩa matarĩ na hinya na nĩguo andũ othe kana ciana ciothe cigĩe na kahinda kauga onao kwĩnyitĩra itema rĩa gũkũria bũrũri ũyũ witũ. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru, aciari arĩa mahoete kũhũrwo njeki arutwo ao gũthoma gĩthomo gĩa secondary na university makĩgomithanio nĩguo kũgaĩrwo kĩgĩna gĩkĩ. Mũmbunge Engineer John Kĩragũcege akĩmagaĩra ciringi mirioni 70 nĩguo arutwo ao macoke cukuru gatagatĩ-inĩ ka rũtha marĩa bange. Turoria minister wa education na andũ ake nĩ atĩ makorwo marĩ andũ onao marebanga atĩ o demand ũrĩa irathiĩ ikĩhanaga cia thukuru nao magakorwo marĩ andũ a kwĩbanga na andũ marona mbere no tũtingĩtuĩka atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ mbere o nĩo me thutha. Na kĩrĩa tũramera nĩ atĩ ũhoro wa arimũ magĩrĩirwo gũkorwo mekĩte assessment makamenya nĩ kũrendekana arimũ indo cia capitation nacio indo icio irakinya rĩ ciana ikahingũra rĩ irathiĩ holiday rĩ o nĩo magĩrĩirwo gũkorwo me mbere itũ. Aciari gũkũ makĩenda nayo thirikari kũhĩka kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra arutwo nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo guothe bũrũri-inĩ. Capitation ĩyo ĩkarekagĩrĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ nĩ rĩtwaraga handũ na nĩ tũrĩkanagĩra mũno. Cingĩkorwo nĩ irĩkinyaga harĩa hagĩrĩire watiga stress na mwarimũ na kĩ nĩ ũhoro mwega ũcio. No wĩkĩte sure atĩ ciana cia grade 10 nĩ tũcithondekeire tũciakĩire laboratories which are very well equipped with everything, gas na indo ciothe, na to make sure atĩ ciana citũ cia grade 10 igũthiĩ gũthoma wega itarĩ na thĩna. Nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa, mũmbunge John Njũgũna wa Wanjikũ akĩhumba thũmbĩ arutwo makĩria ma 1,000 arĩa marũgamĩrĩirwo marĩhi ma gũthomithia kothi nyinyi cia moko iria nĩ ũtereba, ũthaka na ũtungati wa nyũmba, akĩranĩra gũtwarithia mũbango ũyũ na mbere. Atakuwa nafanya public health, community health. They don't have to go all the way to Kenyatta or all the way to Thika or all the way to where. Watakuwa nasomea KMTC hapa. Mtu anakuja darasa, anasoma community health, anafanya nursing, anafanya clinical officer, akimaliza anapiga mguu, anaenda kwao kama ni Karura ama anaenda ni wapi, saa 7 anakula chakula. We make the cost of education affordable. Nĩ mũtaratara ũgunĩte aingĩ arĩa matararĩ na marũa ma mawĩra maya na rĩu makiuga nĩ mekũhota gwetha mĩeke ya mawĩra matũra-inĩ. Na cost sana but juu una do inabidi tu umetake kitu tu yenye unaambiwa udu. Kasa hii unapata mimi nilikuwa msasenke Sonduthi, lakini sasa unaona amenipatia kosi ya kwenda kusomea mixologist nini na nimesikia hizo ni chances zinaenda mbali. Unaona juu ya kahawa na unajua Kenya sisi tunakuwa bie kahawa. Hizi certificates sio everything, skills ndio everything, kwa sababu lazima usolve problem. Ukisolve problem kama wewe ni muimbaji usimame uimbisha watu vizuri unapata pesa. Mifango ĩno ĩcokereirie ĩrĩ njĩra ya kwĩyarĩra rĩngĩ matũra-inĩ, ambunge aya makĩhũthĩra njukua ya ũingĩ wa andũ arĩa macokanĩrĩirio kũhunjia mawĩko ma thirikari nene, nao kwĩyarĩra nĩguo kũhoya ũnyiti mbaru rĩrĩ kambĩini cia ithurano icũnĩrĩirie, o ũmwe
akiarĩra gĩũthi gĩake gĩa kĩũteti gwake. Na nĩkĩo ithuĩ tũkwamĩte thutha wake tũtigĩrĩre benefits iria ciothe tũngĩona Kĩamba thĩinĩ wa thirikari ya President William Ruto nĩ twakua na twarehera andũ a Kĩamba. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.